We mwega, mwereleri wa Kikuyu Diaspora Television. Jitakuwa Jeremy Damaris, kumauko mwena wa Kenya, mkawaini mwena mwena wito kwa Lemak Suit. Na negwerete ya tekudugu kunoku kudukuri ya kwega ugiuma Amerika. Oke uhuru kehado hena security. Uliye ili ojega, weda guthi Mombasa, weda guthi Nairobi Airport, weda guthi Eko. Goku mkawa yewe hakuwe na maudu mashio mwode. Na mthanya wa mwode ni todu wa public demand. Na adwegi muno muno dhinu wa Afro wa Amerika ni makuletu makijira. Jeremy Turehele mudu yu wa agai. Ni akuletu wa kiaridi ya adwegi. Aga challenge ya tumia. Aga challenge ya dhuri. Aga challenge ya hujia. Aga challenge mudu wode umudhi kagiriria. Odo uge. Ni wa mwanya muno ni todu. Wenue MC uleweka ine muno na nimu tumia. Dhinu wa Afro wa Kenya. Digweshi ya lukwe magogo na maretu MC ya ge. Tiga mutumi yoyo. Weshiriria etakuwa ani wa muradha. Mutumia wehota nire muno muno kufruli ni wa Kenya. Leke tuwala nire nake. Leke tatumenya tenire. Mudo yu wa gai. Au meteko. Na nikigi tumete akoro amenye kete yoguo zeinie wa afruli yu wito wa Kenya. Mudo wa gai. Mwadhani ya kumia muno. Mwadhani ya kwa muno. Leke nyambe gwire. Gukorotu na yoguo. Daigwa date yeka muno. Kukwira. Tona digwezi. Tona digwezi ya kia nigu kuona. But you know you are a very humble lady. And I'm proud of you. Thank you. Kenya bego kanyanga kawabe ugaithia erori ya itukulea guwothe mare theini ya wathi. Nidamu ugaithia erori ya Gikuyu Diaspora TV. Yes. Na gaiwamu ya muna zime inyue nyuothe muratu erorela. Amen. Hede turagwe tereire Amerika muno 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 makiria. Turaso katurako waga. Lehu naguwa fororio siyo ndio kiwe niole kaudu kwa kutha thaurani ya kani ugu dikadu ugu. Right. Nega kinyira hadu ugiru hidelea kwa lea guthietikinyu. No negeta ile mwatha ni lalega kinya dikaho ya mudu rutha no guthigathi. Amen. Na hideru ni ikinyu. Ni jena mudu tuwe karania na ayo guwari. Wewe muku. Kugu habu tine na agaja. Neguwa. Unakuja. Asante. Anyway, nakitope tumenye anu wa muradha. Todu wewe mutumia wa mwanya muno. Umeta kuna osi yale iruoku. Anu wa muradha asi yale iruo na Naivasha Town. Wow. Naivasha wetu kukwira kwa Naivasha Town. Ni wetu rukano to iki. Know how Naivasha Town. Gatora getagwo Kabati. Right. Ukinya hala junction ile thia na Kinangofu nayo igira Naivasha Town. Uko igira neno igira town. Jire ile tonya forithi ya Naivasha. Yes. Jire ile itagwo Koinange Street. The building right opposite farafareyo. Ni kuejia leto gwitagwo Kabati. Jialeto hau. Na Naivasha yuke na kukurira ne muno. Eh yuke ni na rukungo na ndiro athirathirire. Ithu tukirero rwaguruka kwoguo ura ngori ngoma ciaka. Riu twakurire hende rwaku anginya irathi. How town ni yoni hodere ilo. Wow, glory to God. Naruwe ugekura wimwana. Nuwe shiragi ni wakuro wimwana ni ugoru wimwane. Laka jugi odoyo umaketie orea umaketie adwarea gi. Right. Well, gekura niye dare to ilu tutafata vive. Nidire da kwaria, nidire da koina, nidire da tumaudo to unide shiragi liya. Right. Na uutu tushare tutorea tano. Na nani jaragia? Asiwa gea na mati jaragia. Odojuga kakoro diyo ifafa. Ningisege ni diyo wao. Nani unani dato kiri ifafa. Tonuwe wale mwari ya muno tani. Asiwa gea na mato ketia mami. Nikuwa uo, nedona gathe ini wake, nikuwa daru tete horosyo wa kwari ya muno. Na kuwa dako ina muno. No, didi hede daro tete. Gesiri ya te, kuwa defoluli uga akira. Uzi kiririe. Hau eo bisa diyo nete. Asa. Na kutukika adosyo atafata feti muno, mati uwa madhomo. Madhomo hako tulakati. Nige thomo tutiora neto na kio muno. Ono teka kiti ya keje teke nile viyuri. No digetara andu ara matakiguaga tondu na rimu ari othe mathomithiri maugaga atiriri wi no thomi uthikunene muno no wi thako ringi muno na ni ndageragia nginya kuhorerio na gutuo prefect right ona ngire kia primary ndari head girl wow no rimu ngikora digiuga ndi ari matathomire vi no jugere ndathomire githomo no korwo ndiari kwa kurukuru icio nyingire kwicia ringi athomathomire makiria wow kwi mundu riu urakuna thaicia geciria hii twara umirio handu uratuika munene no korwo kwina challenges iria we wanagerera riu wai macukuru he mathina we wonire mangi atumire wirire gukorwo wi thino undu umwe nie de form 2 niguo baba witu akuire oh pole baba kwa de form 2 gicoka ndari kia form 4 ndari kia form 4 1989 right ndari group ya 844 ya Bellevue Baba witu ni mami ni acokire nake agikua 91. Oh no. Na ithuothe gwitu guti mundu akinyitie miaka 30. Kugo maisha maito ni maanire ta macoka the hanini. Ona gutuika ndakoretwo ndarikia form 4 ri ni ndokire guko Nairobi almost immediately. Na ngithi hara hetagwo Ufungamano House. No Ufungamano House ara kwira university. Yes. Hado hau ngiheo kivarwa hau front office. Ufungamano yonetwo ni NCCK. Yes.
ngeheo hau front office ndakaga bookings kugo gitirivo giki mami arakua ri ndioka wira ona koro ti kawira we ro paying ri at least they had na ni ndakira nyumba ndaikaraga ni twatufire tondu twakire andu anyinyi muno ithuothe na muturire andu akire muhuthu tondu riu tuwira tu tunini muno Nairobi rimwe tutikoragwo tugikipu andu wega no ngai no akindeithirie na ngigitura hau na ngiruta ngawira ge ka accounts o kalevo tu ga kia bereria na ge kiongerero ka musara we ngithia nganga no ndarutire wira hau funga mano na ngikara hota miaka mugwanja wow na thutha ucio ni ndacokire ngihika ngihikio ni mutungatiri wa kanitha wa ICK witagwo muratha wow na muratha hindi wari mutungatiri Oljororok ni mwena wa Nyahururu yes kogwo mwaka ucio ndahikire ndarutire wira mieri itatu tukiona musara wothe urathirira bara ngiinuka kogwo ngirizaini wira ufungamano na ngimujoin utungatainini Naikuru na ngushiria hau niho rugendo rwakwa rwambiririe tondu itanahika mwaka ura ndahikire ri ni ndaini ni ndainaga ndarutite ka cassette wow ani ndainaga itondu kuina ni nyinite muno ni nyinire moyi muno na kariuki sotora hau Naivasha Ishi shako ligogo. Ndiye sayi na rice moi baba taifa Kenya. Na ngitwa inaga wa Kenya Naivasha town. Wetane shotora shotora. Ndio ya Kenya na ndi hali ya Beni ndarukoyaga. Riu kuina ni ndo ndi muini. Wow. Na ndi ndakinaga na ndarutitaka cassette. Na riu cassette ka udathi na kungenja gugikendia we nuramenya haso isicio. Ah tugicoka diocese ya ACK diocese igitinio Nyahururu na Naikuru tuke opti go thina Naikuru tuke tumo kundu gwetago Njoro riu twi Njoro ri niguo ndanjirie kwiciragia uhoro wa kuina gwakwa ngirerwo ni ndakurire All Saints Naivasha ACK na ni ndaina akwa ya muno ku yes na ndi ko uri ni nderutite kuhura ngita ndi cukuru wow ni ndaura ngita ka ni hura ngita Rewu gajia we kuhuthagira iheo icio kuina no ni kuina riu ta ku entertain andu yes kana andu ni hagire mundu wa kuinithia ngakiinithia gajia ginya kuandikagira micemanio ya province ya ICK micemanio minene ya kanitha ngamaandikira rwimbo rugakirehwo guku Nairobi rugakiinwo ni atumia Kenya ngima ngakimenya no thiite but that was ni kaundu tu ndeka kahitukira No riu rugano ruru rwa gucoka gutwika ati wa muratha ukwaria ri. Nie kundu kuingi ndoi ndaragia kuria kwagire mundu ukwaria. Right. Nie ndi ndoi wira wakwa ni kuina. No kuria kwagire mundu ukuga ndu ri. Kana kwa hana ndu cio ni maboe ka ri. Nie ni ndahana ni ngukira ndimereka u. Usanja muri andu. No nda masanja mura tondu ara mau macambura ni acha bujambura ni matina giuka. Riu nie ngoyaga pati kau no horo cio ngarikania naguo. Wow. Ni twagikarire na hindi no ya mwaka wa clashes 2007 right twatungataga parish itagwo Elder Maravin okuria koiba tech district na twikou riria bara ya cacire muno 2008 ni twakinyira handu tugitua matua maguthama na Ikuru right tuke Nairobi na tugiuka na tugiseto guku ndina Ikuru ni ndambite gwika muthuri wakwa ni ndimucokagiria ngatho muno toria njirire atiriri gitumi kire gitumaga ona kuwa ri wira guku ndandikitwo wira ndaheagwo memo nyingi mu akinjira atiriri ni tondu uruta wira ta gukoni kimira wira ta ngonie niki akinjira wendire mundu wa wika mathabu iko nduririte ndina kanua tondu ko wendete ndingi muria kanua niki akinjuria ika kindu ta counseling wow waragi kugo ni ndiyandikithitie hau Naikuru Kenya Institute of Professional Counseling na ngika haya diploma kuo No le uri no counseling Kenya ni kindu gikoraga very new ti kindu embraced kugo riu ni ria twathamire tu kana uko tonda kore tonda kirikia ri ni ndaigua gondu ciru ndi naguo ndi no ndu wa kwira andu na ndathi ya magongona ini ngakora andu taru uthoni ni guri kana uthoni umwe ndathire ongeinaga na gasagasa ini ndi namba gukwira ni ndacoka riu CD cia njia koina ndi riona kuura bi ni ndaruta CD ithatu wow ndaruta CD ya mbere na ya keri no ya gatatu ndainie thutha na ni iramenyeka hindi yo na ni ribota rimwe ni iramenya menyeka tondu na ngwicirio na we guku ndwagite kuigua ngeina maundu matari monwo
maondo matare maigua maondo matare mesirio ne mondo wale none monga ya toigeire aleru ne monga ya toigeire aleru ne monga ya toigeire aleru kena leu gei naro eyo isi geigire no jugaiti amenyekanire muno tondu tariu ino ya gatatu rire yainire ri ndathire handu igongona-ini andu maingira nyumba uthoniri gugatigwa andu angija ri ngiciria andu aya no ndimereka undu ngirugamba ngimera undu mwene igongona riu akinja atiri hau ni ungi aria kindu ngiheo ngiri igiri aia ngiigua wega I kuma hau ngicoka ngirwo ni mundu ungi atiriri ungiuka gwitu mweri cigana ona ri wike uguo weka guku ungindeia mbia cigana ngiamba kurigwo kakurihagia aya ngimwira ngiri ithano akinjira icio na ngukuriha umuthi ni muthenya ucio ndekoria hau thaa thita tene piu mbere andu matakinyite kuma ugiurio ni ungi ngithie thiete uguo ngathie ngariria andu na ngaina ona cindi no ndendagia riu hindi iyo ngathie na ngaina ngariria andu ngaina no riu nigetha guke kumira wa murathanu ri kwari mweri imwe ni ndirikanaga mweri wetano 2015 niguo ndathire handu muthenya ucio handu ndetitwo hiki na handu ndetitwo thoni mwene hiki ngimwira ngukorwo hiki nyine njoke thiĩ uthoni haha wa ngigi koguo ni ndathire hiki ngĩina mwene hiki ucio niendete muno ndimutinithirie keki no muthenya wa ngai ri wanakinya ri maundu ni macenjagia ngimwira ndigutinithia keki no ũhoro ũcio ũkĩmũrakaria mũno tũkĩhĩngĩcana mũno na niĩ ngĩũka ũthoni ndoka ũthoni rĩ andũ acio maumĩte thĩka ngĩkĩmarĩria mbere ya kũingĩrwo nyũmba na thutha wa kũingĩrwo nyũmba no nĩ harĩ kaũndũ nĩ he kaũndũ ngiuga ngai agũcenjeria mũtũrĩre ngiuga atĩrĩrĩ ngĩarĩria nyaciara ngĩmera nyaciara tofauti yaku we nĩ mũka wa mũrũguo ĩkoragwo gũka mbere tofauti yanyu inyuĩ nĩ mĩaka ĩrĩa muokire nĩ ũhoro wa gũka mũciĩ ũyũ inyuĩ mũrĩ o kuguo mũkũrũ ũtigage kwĩra mũka wa mũrugu atĩ nĩ arĩthiĩ tondũ we ndũthiĩte na akorwo nĩ kũrĩthio ĩgere huo oki mathiĩ mũkũrũ nĩ wongĩambĩrĩra tondũ na nĩwe wokire tene rĩu wena ũgĩe mũtino tondũ ndũngĩririkana kwanyu tondũ wĩ mũtũru gũkũ mũno kuguo mwĩrute gũikarania na niĩ ndiarĩ on social media thimũ yakwa ndia ndaũnũrũndĩte indo icio ciothe no gũgĩkinya kwarĩ Labor Day kwoguo kwarĩ ona Friday nĩ gũgĩkinya Saturday ngerwo nĩ andũ gĩkũndũ maranyona ngĩaria kũndũ ũthoni-inĩ ngakĩmera ĩĩ nĩ njũĩ haya andũ ndarĩ ũthoni mweri ĩmwe gũgĩkinya Monday rĩ ngĩhũrĩrwo nĩ mũndũ kuuma Thĩka etagwo Bishop Ng'ash Bishop Ng'ash akĩnja atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndahũra thimũ njuge nĩ niĩ whatever is trending nĩ niĩ ndĩraikirie kũu he kanyamũ ka Facebook ndoire ũthoni ũrĩa warĩ Friday ngĩgaikia na kanyamũ kau rĩ nĩ gathiũrũrũkĩte mũno ũmũthĩ kena 38,000 kwoguo rĩ tondũ kanyamũ kau nĩ kanjia kũũria ũyũ nũ rĩ ũmenye nĩ niĩ ndĩraikiri niĩ mũthenya ũcio nĩguo ndadaũnrũndire Facebook nyambe nyone nĩ kĩ aranjĩra na wona WhatsApp menye nĩ kĩ kĩu kĩreranwo tondũ niĩ njikara ndaikarĩte ũguo maica makwa ndirĩ active mũno na social media kuma hau rĩ ngĩhũrĩrwo ngĩthiĩ ngĩhũragĩrwo thimũ nĩ andũ makĩnjĩra kũndũ maranyona na Monday ĩyo rĩ CD nyinĩte tũkĩte gũcokia ngatho nĩkĩo twĩ gũkũ rĩ ndendaga kũmĩthondekera video njega na ngĩthiĩ Monday ĩyo wabici kwa ona kĩo ũkoragwo Kiambu woyaga video tũgĩikara nake twarie nĩgetha akĩnjĩra ũrĩa kuoya video ngĩruta thimũ volume ngĩmĩigĩra metha igũrũ tũgĩkĩaria ũrĩa tũkũruta video tondũ niĩ kwaria nĩ kaũndũ karahĩtũkagĩra kũina nĩkuo niĩ nyendete mwanake akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũgĩbanga ũrĩa tũkũruta video no ũrĩa ndagũrire thimũ ũguo rĩ ngĩona 17 missed calls ngĩrigwo atĩrĩrĩ 17 missed calls tondũ nĩ ũranjetha niĩ rĩu rĩ ngĩamba kũhũrĩra mũthuri wakwa akĩnjĩra ĩĩ nĩ mũndũ ũkũnjĩraga nĩ ũracario nĩ andũ a radio aka atĩa no ona ndakũhũrĩra ndakwaga macaria andũ acio meyau marakũhũrĩra tondũ nĩmaire namba yaku mũndũ ũrĩa ndahũrire nĩ bishop wa kanitha witũ assistant bishop wa ICK gũkũ diocese ya Mount Kenya South tondũ niĩ nake nĩ ekũhũrĩire akĩnjĩra ĩĩ nĩ andũ a Inooro marauga nĩ maragwetha rĩu nĩ ngũrigagwo nĩ kĩĩ weka maragwethera kĩ o hĩndĩ ĩyo tũtanarĩkia kwaria nake rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ Jeff Kuria rĩ akĩnjĩra rĩu rĩ
ni jitagwo Jeff Kuria na ndutawira guku kwa Inoro right na ndatumwo ni munene wakwa ngwethe wewe wetagwo ani wa Muratha I ni urendekana guku afishi kwa Inoro rucio yes ai ni egere mundu ignorant na ni jo Inoro ri kwa guku ngimuria mokora guku ikinjirira farafare yo no ri angathi right gikimura rucio ndi hagu ndagithie ni ndakorire head of radio etagwo Esther Macharia aiki ekarugano uri manyonete gi trend na baresi dio horo akwa yes twageria kuriria season ino ngima uthi mundu kuwi wow tigazuru urare na ka idea bari ya Muratha ni akangemi right na twagwetha kangemi ni ngiturero tikuo wika ni umete riku kuguo jeciria tiriri jirera ya ithia gugwetha ri ni gugutangatha right na twagutangatha na kuuje kuri andu ingi marai kumenya matu he namba yes riu tureciria tiri tuku engage wiki ta igere tuyo maoni mandu tondu thio turutawira na muingi twa guikia station ya ndu makugure na ithio tukwendie wow ni ngigithi wira saturday saturday iyo engi ndathiĩ ri nderirwo mandu ugire contract twaigua ni tuguikara na glory to god na kuma hau rĩu rũgano rũgĩthiĩ ũguo wow rũgĩthiĩ ũguo ona ni rũkĩngegia ũguo rũrakũgeria amen na rĩu tau mũthuri waku tũrĩ gũtuĩkaga atĩ athuri ngĩ mũno metigagĩra fame ya mũtumia na wenda igua ũkiuga wĩ mũtumia wa mũtungatĩri na nĩ ndaigua nĩ akwe ni college re ũthiĩ wĩra-inĩ wa kwaria na kanua na rĩu nĩ watuĩka rĩu famous ndũkũmũ intimidate ndekũigua ena guoya ũndũ ũmwe ũrĩa ũngenagia wa Muratha ndikana nĩ tondũ twagĩkũra nake twakũra twĩ hamwe no ni kuri undu umwe anjirire ni kwanja tau ndanjiriria kwa MC ri right ni jo ni we setup ya guku Kenya ya mutumia wa mutungatiri wa ICK kwanza tigaru kanitha ungi wa ICK ni we ni hari ka moderation keho yes. na na ka hadafu keho riu ka undu ga guikara ugikindirite ka undu riu ni mutumia ni imira wa mutungatiri wa ICK eke haro akira ndu ate wa pinduru rui kija ndu akatitha marakora bakariko kana we ndu wa hegisan but all along ni dorete de muhonoku da honokire de muiritu munini muno di form 2 kugo na ndu amoi rugano rwa kwari ni majuwe ni bakti andu maigua rimwe ngina nyimbo secular ngaigua makiuga ati o ni athunguthete muno ni enjere mi ona ndi ndathie ndaci ndi mionagira tv ni no ni pikaga riboro raka ngoro yakwa to ni nyendete nyimbo riu ha ndajia wa pinduru ri ni ndajia ri kuurio ni andu whether what you doing is right na in fact ndethikiriria ri no ri anderetwo ni ndereirwo ku kanitha wa ICK kugo no na ngoretiru na moderation iyo ya mukristiano ni ari mutugo mamu itware wa gwataniro ya tukutendereza no na ri gwataniro ya murigo riu iyo nayo ni kwari kaundu kau nginya kwanyu mutikuo hajuire mutikwe kama undu mara mareko to mamu anyu ni wakuriuka riu ni ona moderation ya ngorete nayo all of a sudden nginya aria majuwi na moyo ri anderetwo ri ni manyona ku I looked totally few way na ndida kuconiro ni andu ingi muno ndera Muratha ri Muratha kanjira atiriri reke ngwire undu umwe yes ni ne ni mutungatiri we ndu ni mutungatiri yes ni kindu ingithura no kuigwa atiriri wa Muratha ragandiri I know but if you go out there and be yourself right with my full support die na ndireta gukwira riria njirire thie na ni ngiuma na ni ahete support ya kuigana wow no ra muthuri atiukaga intimidated ni jigwa akiurio ni andu how does it feel true aigwaga atiriri but ni atakire ni we ni ndamukoria hana ogwa hana na ndinge mutu akire atari na cigo iria njeria muthenya omwa njeria atiriri umuthi uyu ingikua iyo tuke ndakoma ogwo ndi nokira right atukatiria ri ungiona ha ICK mangiturukia nginyoku ari athomete nao ari ndungatite nao ari turutawira nao no ungimerigia hau mwangitura moranaga no ona uria niwe wari mutumia wa Muratha that is true kugu ni gukwira atiriri go out there and be yourself amen riu ndauma akinjira riria wathii kuu wona wega na nii no hau no nguonera wega and I always say I respect that man tondu ona riria ndirathii na micemanio utuku he's been my support ngiariria thuri ni ndimwiraga ndikwenda guthiĩ kwarĩria athuri rĩmwe tarĩ ho tondũ ngwĩciria nĩ meyũragia atĩrĩrĩ aratwĩra ena wake I know, true. Na mĩcemanio mĩingĩ ya athuri ũngĩngora tũthiaga yes. nake mahinda maingĩ ingĩkona magongona ma maũndũ gonda marathiĩ kaũndũ bamĩrĩ angĩkorwo atarĩ busy nĩ mĩkacua nĩ andũ ara na akarĩria andũ acio nĩgetha andũ makahota kũrelate na ũhoro ũcio atĩ he is always behind maũndũ marĩa ndĩreka na nĩ anjĩrire tuĩka we tondũ niĩ ndingĩtuĩka we na undu ra ungenagia ni ati ndari ati uka intimidated ni undu wakiri andi ati igwa ati ni guthia gutongoria igongona ati kwa president remo intimidated yes
ajiraga no njuke igogona riu ona ni mamenye ni husband right no ndungiigua kiuga ati anka ki uria nyonaga tari wathuri angi I ni ukumbwo anga ni ubirwo I kuri athuri angi magiaga atumia fiu ati ndungigia position kuri athuri angi ona tari guo njukire guko meet matingite kira right eh meko igwa I ati Jeremy Damaris eh ni ari mutumia that's true eu ndide igwa kinjuria cio ireta icio na ni meetaga people of all walks of life the high and the mighty na ni ajiraga thio ma meet because number 1 he understand my integrity yes I go damu ikire demu iritu monoku and all along I have given him support in his ministry pale sisi yakene tutugataga nake ni demu ya support ya mothers union right na kawira wakwa ni au supportaga 100% wow look challenge yago tukate you are celebrity ukuru ugo ruto kuwa muratha ithu tutiwe ta ukinyaga handu ugacakaya because we always see you making other people happy when you kinyaga handu kagobe na maundu marakogia I muno kiria jikite ni nyenda kuhuthia muturire right no ni ukinyaga gutire ungirwo ni mundu ati ndari challenge cia muturire ri mundu ucio no akorwo agikuhenia tondu nako ni nyumba yo tuikara na murathari ti kuga tuikara matuini tuikaragwo nyumba ina muthuri na mutumia o ta misirengi na no gukinya mahinda ma guikania iguru na tukaigua ni twarakara right na muthuri wako ni muthemba wa andu aria riri ungithondeka ni gukiranira ri yes we kiu ni kiheo ni talent no mukiranire tu as long as muri ho hau as long as you wish right Nuni ni dagi na ndungitua. Liguko uguthie na thasi amukiraniro. Right. Whatever is the problem we sort it. So ni damu thomire ngiona we. Akonde gukiraniria hau ngakona thina no mukiranire tu. Na ni thini wakonde distress ya gukira. Kugo ni nguthinika muno ni hara harakiraniro. Yes. Riu kugo rimo ni gukora twina mucie ni turai kania iguru. Twina challenges ingi cia muturire twina ciana irathoma. Rimo gakiro kona maundu mari ukwendaga matirakinyanira. Yes. Twina ndungiaga maundu uraigua nawe rimwe ni uthire thi muno na ni magukinyirie thi muno no ru the kind of ringi wira uria ndutaga ringi ni gukorwo ndi very low no ni ukiigua we maundu ma taru ma station na ki uragwo wira wakinya no mwaka urute doesn't matter how much you are hurting ndukwaga lows and highs of life sure the shiku right. Na challenges iria andu makona cio mici-ini kwao cia muthuri na mutumia yes. They are always there iria ciekuo cia ciana na oreri na ki cio the not cemanagia nacio ugo mahinda ma kuigua ndithi ndiana maga ni makoretwo meho wow. You always deliver every time we to mushamani ne tarone tronire we na mushamani mone na muno thini waro you actually they are magaharu ngai gwa gutire kuoneka thini wake waje ukihurite mushamani to ci wana corona guo no itana kuria how you feel about that no nyende kumenya muno muno makiria ni kwandika wandikaga tunya muturuthi ya kugai kana guturutaga ku the information to tugenda guta mushamani yo ndeto shitu yo kale mushamani yo shogi ndeto isho shirutaga ku ona ndiyo he dekoraga dekora harada kwa andu right da makoro uguo somehow ngai no ari he kiundu ki kiundu tu uguo dekoraga I have a message for every group Number 1 odumwe digikwira exactly why guy edire jali for the boy child no yatumye igede ma champion ma girl child right no ni daro lirege ona tiri mono wa kahire ra inyiririo muno na ngikora uhoro ucio ni urathinia na wathinia ngakora tiri ngai ni arahe murigo waguo right taruge mwanake ngoreto ngiari uhoro wa radio ini uranyititwa ati tondu ni athi gwa kairitu ni goka kwao na karara na gwa na mathomana na kokirathi kimu right riu ngigiana kiuria gya kuria tiriri why the boy anyitwo ni kimuritu akunyitwo ni ki na magana eri akon ni kuri na waganu mangianyitwe ri akokwe waganu rari ho mohwe ri yes na ria ndari yoro cio redi ni ri mwanake akiona wakiria kimuteithia na aramuruta ciro cirirwo winja yes ngikora somehow undu cio ngai ni ekira theini wakwa na ndikoraga ndakinya event yaku ri ndikoraga ndi ndu wadwa sio ndakora ku nita ngai aheire keheo ni ndora nginya rika ni ukorora rika rimwe wone jokes cia rika riri na ni hota kuona tari wako ni athuri acio na atumia acio hau kabere ni understand a culture yao kwende to matendaga ni understand a maundu mana matangienda kuiguo kiaria kugo na ngaria maundu mao ngai ni andeithitie ona guo mumo ri okirikuo ri naguo wina maundu mao na makora ri ngekora ni ndirahota politics cia bururi uyu ni ni desiere waga ni doki utati muno ti pati yakwa no ni defan ni defan ni wago dikirio la kulero kugo na ngeriria ndu ni ko ngimenya uria bururi uraguo right taru githu ndiraigwa thikwisi ni ngoreto ngira ndu
uria marekira t-shirt yatumia mucie nekorire girandu atiri riu ugekora mundu ni umira nyumba na t-shirt kiandike kaba kaba riu uhuru ucio gakoragwo riu andu akiamburu ni wa makenya muno itondu those are the things that are happening in Kiambu. Yes ugakora atiri tundu tu wekora ri ni urahota ku relate na the situation in the country, the position of the day theini wa bururi na ndiciragia uhoro ucio niguo undeithieti gu connect na andu ngekora ndathi Murang'a ri I'm aware uria kura happen ndekora akorwo ni ngwenda ku make kijoke political gigukorwo ki related na Murang'a ngekora ndathi Naikuru which is my home county kuria ngiciarĩtwo ngekora nakuo ndĩna connection no ũrĩa maraiga ngũ make joke related na kũu marĩ and I think that's ũguo nĩguo hotaga gũ pick andũ acio ũrĩa maikaire tondũ ndĩna connection ya ũrĩa kwĩragwo rĩu nĩ tũronia event yaku mwena wa Rũirũ event ĩrarĩ na atongoria anene mũno which I'm proud of you tondũ gwĩka kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa Kenya it's something twagĩrĩirwo nĩ gũteithia atumia mũno makĩria no nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo pride na pride yũkaga ũkaga rĩu nini nĩ wa mũratha kuona president is not an issue kuona Sonko kuona any other reader in the country is not an issue. Pride what are korwa nayo atia gushire nie naturally uria nyumbitwo ri right ninyedete gutweka nie my nature will always want to be me yes na ndogo dakwira ri ndireretwo na maundu manene ndireirwo a very humble background uduryo ngimyakera mwathani ahete ri ni hotithitie kwirorera andu yes na ngona uria andu mathiraga ndi ukona mundu ndĩ nĩ ina rwĩmbo rũmwe ndatuĩka celebrity gũkũ ndakareka mũhihie nĩ ũrĩa na rĩtwa inene ngacoka ngona mũndũ ũcio rĩ akĩharũrũka o gũkũ andũ mamwĩroreire koguo ũndũ ũrĩa ndendire ngai andeithie mũno rĩ nĩ gũtũũra niĩ ndĩ nii have always to wanted to be me rĩu ndĩkoraga atĩrĩrĩ niĩ nginya arata arĩa tũkanĩtie nao nyonaga mũndũ nginya nĩ acĩnjia arata niĩ arata kũrĩa tumanĩtie nao ona ũmũthĩ ndũraga nao andũ arĩa twathomire nao niĩ ona ndamũkora na kũu ndirĩ na ndĩ memory ndiriganagĩrwo nĩ andũ niĩ mũndũ ingĩcemania atĩ ngũria ngĩ atĩ ĩĩ ndakuonete kũ I will call you by your name akorwo twathomire nawe na ibeca DB those over 30 years ago I will call you by your name tondũ nĩ ndĩrakũmenya ngekora atĩrĩrĩ ndekorire ndakũra ndĩ mũtumia wa mũtungatĩri wa ICK na ndĩ wa Mothers Union Mothers Union ya ICK ĩkagĩrwo uniform nekohwo gĩtambaya ũkaigua mũndũ ũria atĩrĩrĩ aiya ona we nĩwohaga ngĩkora of course I'm a member of the Mothers Union ndĩ wayo na ngaigua atĩrĩrĩ that is me harĩa ndamĩrĩire ndirĩ ndenda gũtuĩka kĩndũ kĩu nyonaga andũ marathondeka ĩ atĩ mũndũ nĩ agũkora atĩ nginya atĩ nĩ ũranyua cai tũmĩkaga tũngĩ na hau Rũirũ ũkona mũndũ wa makara atĩ niĩ ndingĩkũ expect ngũkore gũkũ no ndĩkoraga atĩrĩrĩ Jeremy me I've always wanted to be me na arata akwa ngona acio tigarĩa mwenya ona angĩmakuhĩrĩria makaona nĩ marenda ona gũkũhũra ĩ tondũ nĩ marona ta wathire kũndũ rĩu kaũndũ kau niĩ mũthenya ũcio wa mweri 23 nĩ ũgũtũũra wĩkĩririkano kĩnene mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ ũguo wambũgegirie ona niĩ noguo wangegirie niĩ ona niĩ ndiaexpectaga niĩ na ndendaga mũcemanio wa hall na kairĩtu karĩa kathondekeire getagwo Ciro Bonyeza rĩ kanjĩrire atĩrĩrĩ aca rĩtwa rĩaku tirĩ ũhoro we rĩu wathũkia ũhoro cia kanitha niĩ ona kanitha ĩrĩa ũngĩta ingĩmera matigakũhe tondũ nĩ ũgũtukũ maunĩra itĩ tondũ kĩrĩa andũ aingĩ makenda nĩ gũka gũkuona ona matarĩ na kĩ moke makuone koguo rĩ kondo wa stadium na nĩ ndeyũririe stadium andũ nĩ magoka na all along nginya mũthenya ũcio ũngĩgakinya ihoya rĩakwa rĩarĩo rĩu ngai tuo na kũngĩkaga ũndũ ũngĩ nĩ ũgakĩrehe andũ kĩharo kĩu nyone kĩna andũ no ona konda expectaga nĩ gũgokwo rĩ ti ũguo wĩ mwende nĩ ndũĩ andũ nĩ magoka no rĩu ti ũguo atĩ mataragwo gũgatuĩka ngiri mĩrongo rĩu ndia expectaga ũhoro ũcio nĩ watũmire my brother aũnũmĩrĩire anjĩria atĩrĩrĩ ndoima Nairobi nginya Naivasha ngĩrĩraga ndeyũria atĩrĩrĩ nĩ igongona nyuma rĩa my sister na ndinamuona na mami na baba matietereire magatũũra thĩ ĩno makuone atĩ ũrigicĩirio nĩ the who's a who's nginya niĩ no mũndũ ũmwe tu njĩrire and that is my sister ndinakuona ona ndinakũgeithia ndauga this is what God can do that's powerful na rĩu ũkinyĩte rĩu hau nĩ tũreciria hihi kana nĩ njiguĩte andũ makiuga wa mũratha 2022 wa mũratha 2022 nĩũreciria hihi tũngĩingĩra thĩinĩ wa politics tondũ no gũkorwo hihi either Kiambu wagewe tũgũtũthĩra wa mũratha gavana kana women rep kana Naikuru nĩ njiguĩte ũguo na andũ na ngaigua andũ nĩo mamĩkaga atongoria no nyende kwaga kuga ndikauge ũndũ ũkahĩngĩca
No ne jiwa gatiriri na niguo nie ndiiraga. Right. Ni tau ndoraga bururi uyu ngauga atiriri. Tau kura ndunyona amena kiheo. Kini ni kia wini. Nani ni ndiroragira wini wa America. The fan, tau the fan wa geitha. Right. Garora riu mundu ta geitha. Uria history ni yake yo the akite wini na aini na wini munene. Ukaiguaga ati harietana ruboro rero ino ni ne deliragiria ati ingi kana thi America ngienda guikara kiungano ini kirainwo ni ngeitha uguo tujigwo ducio wi mwega Jeremy ihoya riakwa kuri ngai rikoragwa atiriri muthenya umwe mwathani ri no ngurie kiheo giki giakwa ngiakora ndina conference ya arume KICC guikarite thi arume ngiri kumi metereire wa muratha amere man up yo out ndamwika nyango ni atumia Niki unikio kioneki giakwa. Right. Na I have always desired ati mwathani ningakorwo handu jikarite families ciokaga igaikara thi ngona muthuri urake nio ni mutumia wake na mutumia urake nio ni mutumia muthuri wake makanjira uria nyona majirite messages ini muci wakwa urugamite ni undu waku. Right. Politics ya bururi uyu ni nyona te githukia ndu muno. Right. Ika undu mundu urari mwega ndari undu murweka ora ne mundu aitiria no ni like politics ya Kenya itiri cia machua to a level ati no korwo wi ku gitaru wira to ndutaga no ngorwo ndi ku na ni ndirahota ku maintain kirathi riu giki andu mahete that is true ndikora atari wateti acio mokite kiharuri amora ndimoi no jigua gothe makinjita maitu kuringana area ria ngerete ya muturire Jeremy umuthi tuikora na uteti ni matingijita maitu. That's true. It will go. I know. Marijita maundu mangi. Mari ari marona ni modi na monako. Nu muthi umajita maitu makanja atiri. Tari mweci mwaka nini kega ni okire igogona riakwa. Na njirire atiriri. Ni hari ukaundu kama tu ndaithiti. Gaka woigire atiriri. Mundu ri ni amenyerere muno kuri akaindu kokuruini wake. I know. Mama ri ndimuiga. To ni menyaga andu akie ni mahuthira manina. Makanjikia kuri we. Ndimurehaga. And to me that was powerful. Ati kwe family irajira we are who we are ni undu waku. Wow. Ngaigua mundu ngi akinjira ati mutumia wakwa twaikanagia iguru. Umuthi ngakinde herori mundu mura thikiriria muratha. Ona gutuika thuri no marakinjira kaingire makero ni atumia ni mugothie kwa muratha ucio mutinda mukiuga. But I think Jeremy no nyende kaundu kau especially ri rika riri kuo ri. Kwina mathina maingi muno maihiko. Na mathina maingi maihiko jugaga gasapotwo na ngabinguo na arama bingaga ahikia nyinyi to ni mabinga muno muico muico nyona go makindu mirira to ni marigura ndira uga to ndira ahikia tu na wanini atiriri ihiko nyingi iria tu nacio ithukite umuthi ni undu wao true to ndu aka undu kau ga kugeragia ati mahikia mahikio ni arume na maiganane it will never happen true. A man's ego will always fight you that is true ku ni ndira ya ku ni andu aitwa atiriri as long as to thiete uguo ri we have a culture right kati ya tawiru ni ko embrace ati mudrume ni ari position yake na mutumia ni ari position yake Jeremy ho yari akwa kuri ngai ni atiriri ni ngai karagira njungwa o ya wa muratha athuri na atumia magaikara hau to debate horo wa mesi amen tureke ateti mahuri oteti that's my prayer adu ingi a Kenya mona wa rais magigutindika siasa ini but I'm still thinking it's not my portion ndiwe ndikwenda gukararia ngai no ni ndireciria tata ri gunjiteiro ni nyendete oteti no ni nyendete tari gungijuria position ya bururi uyu ndingirigwo ri aturi na hari aturugamire ona ko turi atukanire ri ndingiagwa gwiciria mutukano ucio wiha no active ndiku thini ri ndiona tari calling yakwa wow Hai, to gwetere 2022 tukamenya. Na kigaru kama we will give you support. Tondo ni ukiona neti. No no tuke maito account. Anyway, ekiru twali horo wiye kaundu kare to twai gaku. Turu tukiwa muratha superstar. Ya kaundu kare andu ala maraturira matwai gaku gira tumenya ni kariku. Kaundu kare ya igye da ndu ni ati andu matwai wako. Tondo andu ni moyini njete gutheka piu ni ri ma pressure. Ni moido iria thuire. Muno muno muturireini. Hedio ndire kaga event ni ndire lira nduka nduka ramato igakwa ni ati ni hura ngita na ndiraina nayo no anyo ni na ngeina nayo andu ingi maroria haya these talents are too many uduri ungi andu matoye ni ati riri riu ni ati wakwa andu mangenda kumenya ni ati andu matoye wakwa because I think life yakwa ndu nginya ndirekeirwo profile iroka nginya muratha no na gwake ni ku na ikaraga nau bisewe raumira nero yu nero nerokira right designer wakuno ni ole designer nikiwelete kulia
Oh, kuriari, kuriani. Wana mwiri wako wa wikarete uri. Ninyo tete muna kuria junk. Mm. No, ndienda kusi ijia lifestyle. Ndienda kusi ijia. Right. Lifestyle. Ndienda kusi ijia spoil. Nespoil kwa na mudhemba wa mwihubire. Ne mutumia wetagwo Flozi. We hari ya Thika. Thika, how we go a kid. Mutumia we hau only spoiler ga kande hera kirare si deta rikyo kiega wetagwo Flozi. Flozi ko hedi araturaga ri MC nominated ko Thika. Na ngakena. Undu uri ongi andu matoi wakwa ni nyendete gucera muno. Wow. I mono I love traveling so much. Kaundu ka wigithi ugo ni kangenagia muno. Uri ongi andu moi na ni joy in the public domini ni nyendete family. Wow. Ni tondu tugu ati andu riu jiguaga ati ngaigua mundu ati arauga ati ati ni athire ruraya ati ndi na miaka 15 family yako e Kenya niyo no mwe ni ukoro withina muno hari ni gucia family yako gukoro iri hau that's what I live for. Wow. Iri uni kaundu kaundu kangenagia muno. Gucia na cigana. Ndi ciana igiri. Okay. Igiri tu. Wow. Tadu tura. Wow, that's fine. Hey. Tu ni wetu kionete uri ngai agikite na niuteithiti mici mingi muno and we are proud of you. Na hii no kuruku mundu ngenda kunyita kana kwaraniria nawe na jiremwe kana iri ngi kana hii gugwita America kana UK kana jirema ni tonu njukira ndingi muno magufollowaga. Ndi kana we ready to move around. Tukieto America no the UK ngakiaririe families. Eh ni nyendaga Britain na America majira atiriri ukaguku. Right. Woko rutiga wati doke na ndo Kenya na hindi marega kure hiyo fuzi yau ukaguko Britain ni maji ya atiriri athuri ukaguko twambe tukuonie kindu kia fata guko kia mbere ni mwana ya keri ni mutumia ya gatatu ni ngui ya kana ni nyau ukaguko ne mundu me ukana baithano na ni desire ni ndiriragiria muno muthenya uri ngaruga na kuona ni njugage ndirari overseas I know kaundu kau ndiecirie muturire ni ati kwindi Jeremy ati gako andu bikarite handu thi ati ni metereire ni nginya handu ngeyuri ati ni megwetereire na kaundu kau gaga gutikia I think ni tuguita na ni tuguka taru kwa wito Atlanta to na event October 19-23 na tukwenda guita ukio twaririe na soke tukurekererio thi kuria kuria thuni kwa mutungatiri mataitu muno itagwo Pastor Kingoli kuma kwa mena wa Dallas itwahujagia nake ndi muiritu we ndi ari secretary wake ndi muiritu we chairman ministry twakoragwo nake etagwo the commissioners for Christ ministry uja Kingoli yari chairman a very young family nani da kaunti secretary wake wow riu na ndakirio kaire tukanini gaceke uguo karaihu riu ona jack gucoka kunyona america na ndeto icio to ni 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 koina ndainaga ona kende makire muno atumanire jetho ajuragi is that you ndo ndetago anjuguna I know was that you e gakibira that was me ndo ndetago anjuguna ndiroge matoi wakwa ni ati ndetago wajiku aya e wajiku ni rio ritwa riakwa ria guciarwo ee jaretwa ngetwa anu wajiku soso witu na datu tutago hana koguo ndaciari ungitwa hana wajiku no ndagithiethi angite ngithi ngithambagia hana ngiuka anu wow glory to god koshiga kuwa ni twaigwa na twamenya anu wa maratha na do you have a role model like ugaga when I grow up I want to be like ni ngikura ri ndikaire tukanini ri he mutumia ndadu mayaga muno wa mutungatiri ni maritaire muthuri wake etagwo venerable canon Kenyanjui maikara na ikuru ni maritaire right mutumia wake are muini ainaga na akahujia yes na ndaturajiraga ona nderaga mami ni riri anga nene ha gahana Mrs Kenyanjui right etagwo nyina Betty hindiyo gahana nyina wa Betty kana Mrs Kenyanjui yes na mutumia ucio ni acokire agituika coordinator wa Mothers Union ya ACK Kenya ngima wow na rwimbo rwa mbere rũrĩa ndandĩkire rwa Esther ndandĩkire thuruwe e coordinator wa Mothers Union nĩ ndeeriragĩria mũno kũhana Mrs Kenyanjui nĩ aritaire na mũtumia ũngĩ ndeeriragĩria mũno kũhana nĩ mũtumia ngatha Mary Mbũgua ndamũroraga nake ũrĩa aragĩria andũ no kwaria gũtiarĩ portion aria agacoka akaina ngaugaga ngainaga ta Mrs Mbugua ndiũĩ nĩ ngari atake no nĩ nderiragĩria nĩ ngaina atake na rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩriragĩria nĩ atĩ rĩu nĩ ndagĩthire haraiharaihu na kwarĩria andũ aingĩ aingĩ no kĩrĩa nderiragĩria nĩ mũthenya ũmwe ngakorwo ndũgamĩte ngĩina thikĩrĩirio ta Mary Mbugua na ni nderiragĩria ngaina na njarie ta Mrs Kenyanjui glory to god Kenya kinyanĩirie maũndũ macio mothe na no gũthiĩ na mbere na gũtwara kũraihu na kwĩciria next time tũgĩcemania na tũgũcemania ya America it is possible nĩguo ndĩrenda gũtĩkia wĩ mũnabii mworathagĩra andũ
Nabaya thimu yaku hii mudu wa gada huku nyitani teriku. Nii nabaya kwa hea na nabaya kwa oili ya hudha gila nii. Right. Ona utuekadu ni mage vena gia mudu nijira mudu. Hore na tu thimu toko taithani. I know. No thimu yako jori ya teni ule mudu. Mudu giuga nidi. Nia na nabaya kwa. Right. Nabaya kwa ni 0726-527-438. Exactly. Actually, mm-hmm. Neri hahadi. Ee, na nihe na kai email address. Mm-hmm. Email address nihe na kai yuga kwa Wanjiko Mogo M. Mm-hmm. @gmail.com. Mm-hmm. Exactly. Na ni watu madizi kani odogi adu matoi wakwa. Mm-hmm. Matiwe Murara eta kwa Mogo. Yeah. Murara is our son. Murara mm-hmm. is my son. Ige ogeje tana nyina. Mm-hmm. Ogeje tana nyina wa Murara. My son is Murara. Ogu wa Murara. Murara ni mwana. Murara is my son. Mudhuru wako etagwo mugo no arada mumenyeire ajirire tetagwo muratha riu nie ngikura njo etagwo muratha kuko etagwo anwa mugo anwa mugo officially njagirwo kodi anwa njiko mugo wow na nijita kwa nyina wa muratha I have a son muratha who is 21 now wow ulorore to tikoso so na etagwo anwa muratha na she's blessed na gushira na dwada diaspora na dwakore gutho makro mai follow anwa muratha ni mwashokia gatho na next time riu tugakoro nake thini wa ku kwanyo either UK Britain America Canada mafuri mashamothe namba yake iri ha ungenda kumunyita one on one tutafutara kugera kuri nie she's a very humble lady na ni juu ni akoragwo e available kai akurathime thank you and when I grow up I want to be like you thank you thank you mono god bless you asante sana sitakwa Jeremy Tamaris.